Mwathani agocwo, muriega. Bwana asifiwe, nitukwenda kumunyita ugeni muthenya wa umuthi, wi muthenya wa manyina, Mothers Union, na ithuĩ turamutungata, ona inyuĩ mwĩ mũciĩ, murona through Facebook, nitukwenda kumunyita ugeni, tukirathimwo twĩ hamwe, tukirehe mabataro maitũ kwĩ Ngai, rekei tũhingũre ngoro citũ, on behalf of the canon, na atungatĩri arĩa twĩ nao na athuri a kanitha St. James Cathedral o kũrĩa ũrĩ na ithuĩ twĩ haha mũigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni rekei twambĩrĩrie service itũ gũcukũra kwa rũcinĩ tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ no tũngiumbĩra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhoka na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu Ngai nĩ roho na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma ĩgĩthathaiyei Jehova wĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru tuĩkai nda mwĩ mbere yake kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyeregere mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwatwagĩrĩire tũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno ta ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa mũtũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe tũrĩ haha na arĩa me mũciĩ tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ tuge ũũ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio twĩhĩtie mathani maku matheru tũtuĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku gaikĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa kristo jesu mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩre na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ jesu kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria endaga atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa weheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makĩrĩirwo mehia mao na nĩ mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maherete na ma na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru mwega matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithe atũme tũhere na ma na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ magĩthira tũkona gũkena ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tiwe mũthi irio icio cia gũtũigana no twohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia twatũre magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen mwathani tumũra iromo citũ kaihiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ na roho mũtheru ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gwatari na ũrĩa gũtariĩ hingo ciothe tene na tene amen gocai mwathani
Agoroiri adhigu na horeri, nigetha tuharirie guthomerwo. Agoroiri adhigu na horeri. Morito, ria umuthi turario na theini wa Timotheo wa keri murango wa kana kwambiriria kamuhari ka mbere nginyagia gatano na niguthoma ndakwira atire na ma ngai ariho onake Kristo Jesu oria ugacirithia andu aria mari muoyo ona aria makuete na ni undu wa uria akaguraniria na athama Atere, kihunjagia uhoro wa Ngai na wikagire kio hindi iria njagiriru ona iria itari njagiriru. Ningi ruithagiria andu uru wao na umakanagie na umahatagiririe na ugikiragiriria muno ukirutana. Nigukorwo hindi ni iriuka riria andu mataga nigukorwo hindi ni iriuka. Riri andu matagakirereria kurutagwo urutani uria wagiririe no ni makae yunganagiria arutani akurutanaga o mundu o maundu maria makeririria kurutagwo oene tondu wa uria magakorwo mategete matumao maigwe maundu moru na ni makahuguraga matumao matikaigwe uhoro uria wama Na merekagirire ndeto cia muhuhu no weri ikaraga maundu-ini mothe uterigitwo na ukiragiririe ukinyamario na utore urutaga wira wa kuhunjagia uhoro wa Ngai na uhingie utungati waku wothe kiu nikio kiugo kia Mwathani ngatho kuri na tororete mutharaba twetikire kurugama tumbure maundu maria twetikitie ninjitikitie ngai ithe mwene hinya wothe muthu wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiretu wetagwo Mariamu wagiire ihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa aria akuo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru Nae waikaire guoko-ini kuria kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku acithia memwo na aria makuite ringi njitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru wa thi yothe naguo uiguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira amen mwathani aroikara na inyue ithe witu uri iguru thamaki waku uke nibikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe mwithiri cia gutuigana no twohere mehia maitu o ta uria itwagira aria matwihagia twaria magerio-ini no kuhonokia utuhonokagie uru-ini amen mwathani onania tha ciaku kuri ithui mwathani irathima athani aitu humbira na uthingu ndungata ciaku mwathani honokia andu aku Mwathani tuhe thayu matuko-ini maitu
Ngai theria ngoro citu thiini witu. Ritu ria muthenya wa umuthi ni kiumia gia kenda thutha wa itatu. Kei tuhoe. Mwathani etikira utuhe twa uthaitha owa wiciragia na gwikaga hingo ciothe maundu maria magiriire nigetha ithui tutahota gwika undu ona uriku mwega ututari nawe tuhotithio wina mithiire yerekaniire na uria wendaga twike ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tuthiĩ na mbere kũhoya tũhoe twĩ hamwe thara ya kerĩ na nĩyo ya Ngai atũhe thayũ. Ngai wee kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Harĩa tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũgathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩra ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuũ witũ wothe nĩ ũndũ hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe twĩ hamwe Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nayo ũtũũraga tene na tene, nayo tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinyie ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa wee ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihiga rĩa tenema namba 30. Ũtũikarĩte thĩ na njĩra ya mahoya. Gũcokeria ngatho nyingĩ baba wa matu-inĩ ona nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũigĩte muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Baba wa matu-inĩ tũtirakuua ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ tũragũtĩa na tũgakwambararia. Kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai witũ wa matu-inĩ tũgomanĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũkĩenda tu kũhera mehia maingĩ marĩa twĩhĩtie, maũndũ twĩkĩte maingĩ mũno matagũkenetie Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũramahera mothe na tondũ ũyũirwo nĩ tha nyingĩ baba wa matu-inĩ, nĩ tũretĩkia atĩ nĩ ũgũtũrekera ona mũno makĩria nĩ ũgũtũteithia tũtigacoka kũmacokera. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ tuoka mbere yaku tũkĩenda kũrehe mabataro maitũ, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩtwara mabataro maitũ na ũteithio witũ uumanaga na kũrĩ we Ngai. Kahinda-inĩ gaka nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũrũĩire mbara nyingĩ baba wa matu-inĩ. Na nĩ tũretĩkia ona mbara ĩno yakanĩte mũno ya mũrimũ wa corona, Ngai wa matu-inĩ nĩ tũretĩkia atĩ no ũgũtũhotanĩra. Baba wa matu-inĩ nĩ tũtihangĩtio mũno nĩguo, na nĩ tũretĩkia atĩ baba wa matu-inĩ no ũratũrora na ũgatuona, na nĩ ũgũcoka gũtũiguĩra tha ona gũcoka gũtũhotanĩra Ngai. Kaindĩ-inĩ gaka nĩ tũraririkana bũrũri witũ, tũkĩririkana mũtongoria wa bũrũri, president witũ ona mũnini wake Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa othe makoragwo mahetwo wathani nĩwe Ngai mwega. Nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, ũmongerere ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na nĩgetha mathiĩ na mbere gwathana
ona kuheana direction especially hida initariri gai. Netorari kana ona kanitha waku mutheru wa the othe gai na muno makiria tugoka guko theini wa province ino ya Kenya tukaririkana muthikafu ria munene fio Dr. Ole Sapiti ona athikafu aria ngi othe gai wa matini na muno makiria tukaririkana muthikafu wito wa diocese ino ya Mount Kenya South tugigucokeria ngatho nyinge ni undu wa Bishop Charles. Thank you gai wa matini tondu ni the na mbere kumutungatira we na family yake ona kumweka kumuongerera hinya ngai mwega nituragucokeria ngatho na tugagwitikia ati baba wa matini ni guthi na mbere ukimuheaga ugi wa gutwariria diocese ino na mbere and especially at this very difficult time nituraririkana tungatiri othe ona tugoka guku thini wa parish ino ya cathedral ngai tugagucokeria ngatho ni undu wa tungatiri aria wa gutuhete baba mwega ona re leaders ngai that strong pastoral team ngai wa matini utuhete nituragucokeria ngatho ni undu wao matare manoga kuma riria ona gutarathia gwa kanithaini ona kahindaini gaka ngai wa matwini ni uthite na mbere kumongerera hinya baba wa matwini ona kumeruheria hinya ucio na nigetha mathie na mbere kuihuragira andu aria makoragwo metereire kuma kuri o ngai twakimaneana mokaini maku ngai wa matwini na nigetha baba wa matwini matikanage ona matikana nyihanyihirwo ona families ciao ngai wa matwini nituraririkana ona thuri a kanitha ona kristiano othe ngai wa matwini a kanitha uyu witu ngai aria me guku nyumbaini na muthenyo wa muthi na aria matuthikiriirie online ngai mwega wa matwini ona ngimahinyiririkite baba wa matwini kuringana na maundu maria mamakorete ngai mwega wa matwini uromaririkana baba wa matwini na gucoka gucemania na mabataro mao at their points of need o God ndini gaka ngai mwega nituraririkana department ya Mothers Union iria ina muthenya wao muthenya wa muthi ngai wa matwini tiraku wa ndocio tari ndo wa kawaida ati despite the problems that have been brought about by corona ati Mothers Union no mathi na mbere kugia na muthenya wao ngai nituragucokeria ngatho ni gukorwo dikiamanyi na baba wa matwini ni wokirugamitie kina maundu maingi muno baba wa matwini the projects iria makoragwo magitwaririria na mbere ngai no guti ndo mangihota matari nawe kaida ni gaka nituregerera kungania mbeca ngai cia gwika maundu maria mbere ito as a parish ona thini wa diocese yothe baba wa matwini cuthiria wone atumia ni mahinyiririkite ni undu wa maundu maria mari kuo no nituretikia ati baba wa matwini no uguka na no ukuheana indo cia kuruta wira waku ngai mwega wa matwini coka kuririkana atumia othe ngai wa matwini aya me guku nyumba-ini yaku aria mehumbite nguo cia matha ona aria matehumbite ngai wa matwini we no wi maundu maria tugeragira ta atumia ngai na nituraakuhanya undu wa tha ciaku nyingi ucoke guturirikana ithue na athuri aitu aria twina athuri ona aria matari na athuri ngai wa matwini turirikana na aciari aitu ngai ona turirikane na ciana citu baba wa matwini no tuongagire hinya baba wa matwini watuheire wira ucio tondu ni ui no tuuhote ngai nituraririkana ona leadership ya Mothers Union itongoretio ni chiari de Caroline wa kirago ngai wa matwini na aria makoragwo hamwe nao ngai wa matwini ati ni ukumongerera hinya magithi na mbere gutongoria parish ino baba wa matwini o mago no we wonekage hindi ciothe baba twaneana families citu baba wa matwini moko-ini maku ona tukiririkana muno makiria kahinda-ini gaka kwina mathina thiini wa families ngai uroheana thayu waku ona kuiguana ngai wa matwini tukaririkana andu aingi muno ngai wa matwini akuru na ethi aria matete mawira kuringana na problem iria iku ya COVID-19 ngai gutiri undu ukuhotaga ngai wa matwini na wanaturuira mbara nene ona ino baba wa matwini no gutuirira no gutuhotanira baba tuhe baba wa matwini gukiririria na kwaga kurwa ni hinya na kumenya ati baba wa matwini at the end of the day no uri tuhotanira ngai mwega kahinda-ini gaka ni twerekereria moko-ini maku na nigetha ututwarithie baba wa matwini ona tukaririkana muno makiria andu angi makwirirwo ni andu ao baba wa matwini angi tui na angi tutoi ngai wa matwini angi a kanitha uyu witu ngai wa matwini tukiririkana uria tui muno Emma wa Kariuki ngai wa matwini uria wehererirwo ni baba wao coka ngai wa matwini kuongerera family yao hinya ona tukaririkana ona family ya mutungatiri bana nduthuo uria uthiete kihuruko-ini ngai na nigetha ngai wa matwini thayu waku uigane mutumia wake na ciana ciake ona andu ao ngai wa matwini ona andu angi aingi muno maracakaya baba wa matwini kurirwo ni andu ao ngai wa matwini uromaririkana na ucoke kumahoreria tondu twahoya twitikitie ni watuigua o thiini wa twa Jesu Kristo ucio mwathani witu amen tunyitanire hamwe kuhoya na ihoya ria muthure Kristo ngai mwene hinya the we otomete ni undu wa gutuhe wega waku tuguthaithe na ngorwe mwe hindi ino ningi ni weranirie ati hindi iria andu ari kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku ni ukamahe maundu maria makahoya tuingirie riu mwathani na utuheithie ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya o ta uria mangitwagirira na utume tumenye uhoro waku wa ma matuku maya turi guku thi tukona muoyo utagathira matuku ma tene na tene amen Thank you.
kwenda kugatha ngai ni undu wa kinya hau atukinyia gicunje kiu kia mbere gia gucukura na twitikire guthie tugikaga maundu kuringana na uria turatarerio acacia itu ni turagumucokeria ngatho ni undu wa mibango miega na inyue mukinyite muthenya wa umuthi thiini wa ihoero riri ngai athie na mbere na kumwikira hinya na kumurathima mothers mukorwo mwi rede karo ni ukutongoria atumia na rwimbo makirehe bahasha no mbere ya twikite uguo atumia ndireciria othe mena bahasha na kwoguo atumia othe wina nguo na utari ya matha wina nguo ya matha na utari ni tukurugama nigetha tukorwo tukigoca ngai na rwimbo o tukirehaga indo citu na ni njui uhoro ucio ngai ni agukenio niguo service ya Wednesday ri akoragwo gatagati ga thae mugwanja na thae nyanya ni cokereirie kuma riria kanitha wahingurirwo na kwoguo ni tunyititwo ugeni ona Wednesday rucini naguo ni tukoretwo na uhoro wa kugia na mahoya twi hamwe kumagia thinacara cia rucini na nuthu 6:30 na nginyagia thae mwe na nuthu na no uke guku kanitha-ini na ngikorwo ndukuhota inyue mwi mucii ni uhoro ucio ni urakorwo thiini wa Facebook irakorwo iri live rekei tunyitane ni tondu mahinda maya nimo maguthaitha ngai ni tukwenda kumihe uhoro wa gikuo kia Benson Kariuki wa Njie ni ithe wa Emma Kariuki uria ni muthuri wa kanitha witu Emma Kariuki ni muthuri wa kanitha ni tumuwi na ni atigirwo ni baba wao tumaririkane na mahoya na ningi ni tutigitwo ni Eria Dean wa kuria Kihara Reverend Bernard Kamau thu na kwoguo family ici cierĩ tuthie na mbere na guciririkana nigetha ngai amahe thayu wake uria utangimenyeka uria utariĩ atumia ni mungirugamite nigetha tuthie na mbere na kuheana indo citu atumia marikia tutikagie na breki athuri na omoke no niguo tuguka tondu riu turi aingi rekei twitikire kwoya vomirira twari nayo ya mbere kwambiriria na forms tuke tukite na ndireciria tondu ndirona andu maihurite kanitha wini nitungia na gikabu kingi haria gatagati nigetha tuthie na ihenya na nigetha tuthare mahinda ona hindi ya muhothi noguo turika twitikire guthie na forms na to keep distance na tafadhali atafadhali andu a ngai ni ndirona mwina mask no amwitu ni marakorwo mekirite mask na njirire tagirire and sure iniuru riaku ni rihumbiritwo wega ni mask itikira iniuru riaku rikorwo rihumbiritwo ni mask na kanua gaku tondu wakorwo ndwikite uguo then mask iyo wikirite ndiraguteithia we tuthie na mbere mothers na ihenya ndagika ithano tugukorwo turikitie na aria matagukorwo magiuka marugame nigetha tukorwo tukigoca ngai Paulo adikire kanitha wa Filisti hindi ria hoetwo ni undu wa uhoro wa ma niacokagia ngatho ni ngwataniro yako ni undu wa kumwenda na kamagamwe angikorwo gukua gwakwa ni umithio na gutura muoyo wakwa ni maciaro irio ndu ingi kiuga mwathani arogocwo Nando wigene wakugatanira nani uhoro wa mauja uhoro wa mana kurerera ngikorwo gukua gwakwa ni umithio na gutura moyo gwakwa ni maciaro ndiri ngikiuga mwathani arogoco gutura wendo-ini wakwa
leader. Please, okay, mwike riria tumia. Arumia rea mekuo. Please. To hiyo he. Ndrona James mego uko. Daniel mego uko. Okay. Age koru ogo kwa. Wakwa ne umivya. Agotora moya. Wakwa ne masiara. Hirio doike. No andu aria mokite guthathagia ngai na gicunje gi 10 metikire marugame na we wi mucie wi haririe pay bill number ni 59-32-25 rekei tucokie gatho na tukinyita mutungatiri an ugeni uri guturehere kiugo kia ngai ni twiharirie karibu sana Reverend an mwathani thini wari twitheruria Jesu Kristo amukira ngumori na gitio ni tondu ni ciaku Dukata isiro gamete ona ige nyige mama kuruta na udwathi muna pay bill number na ngimarutete ona ngimaguthina mbere na kuruta kiumye ine giki ngai mutura moyo tondu we niwe utwathi ta turuta gicunje gi 10 no gatwerera irathimo nyige ma ona gatwerera gutukumira ciana ngi ona memenyi tikira mahinda ine ma mwathani andu akumahatekete muno ni murimu wa COVID-19 Otuweke tu wako makomera kia nagi geke gea COVID-19. Ama tuwekete hoke kuma, rogamia biashara siyao, rogamia mawera mao. Alia mwadhani mena nyoba siyako kwa bolidhio girao tuweka wako mahea doma geikara nyoba isi onado mako hota gosireha. Neto wako tea muno. Onalia ge mwadhani mwakete na mihodi yako yedra na ge mwakete kukoshoke liya gado. Etekira Jehova gai kwa muka onashio iheo isi siku hea nwadhine wa nyoba yako. Nitwagutia na twakwambaria tukiuga we wi Ngai o wega ini no tugini wa mwathani witu Jesu twahoya na twacokia ngatho no taithi tukurehe muhothi turirehe hindi we ngi turugame na iguru nigetha tuheo rwimbo twamukire kiugo kia Ngai
kia muno mwathani we woyoirwo neitha nego tuhe mweke wa goro muno na gwitikira ya mwathani mokire na meheria guoya moka guikara hariwe nigetha maigwe cigo ciaku toguo maria mwaikarire itikira mwathani kwaria na ngoro cia andu aku ona aria maratwiroreria mwathani kiugo giaku muthenya wa umuthi kirogia na handu thiini wa ngoro cito ithuothe ni twagutia muno ngai na ni twakuhoya mwathani tukwinyihiirie gwitikia kuhuthira ta coro waku ngai nigetha wigocithie ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu mene tuikare thi mwathani ni ahonoketie rucini rwa umuthi na akahe kirigiriro na ni ndirathii na mbere na rugendo-ini rwa witikio ngitaga mwathani nigetha ndeithie gwitu ni kwega ni turagatha ngai to ni akoretwo ari hamwe na ithuĩ ni gucokeria mwathani ngatho muno ni tondu kugerera atongoria na agikundi kia Mothers Union ni maranjitikiririe ona patron wao nyina wa ciko wa provost nigetha ndugame ithenya riao na ndehe theme yao ya mwaka uyu wa 2020 ya Mothers Union niyo theme yukoragwo tutongoria thiini wa kanitha witu wa cathedral mweri uyu wothe wa inana ona thiini wa diocese itu yothe ino niyo theme iria iratutongoria mweri uyu mwathani akiri mwega tondu theme ino ni ya introduced on it provost witu muthenya wa kiumia na agiturira foundation ya uhoro uria mwathani arenda tuigue mweri uyu wa kanana na uhoro uyu ni uranenehera ngoro yakwa o uria turathii tugithomaga kuma service ya mbere nginya service ino riu ya mwico na ni tukuririkana muno tukiririkania muthenya wa kiumia kiria giatumaga Paulo andikire muriu wake wa kiroho Timotheo ni tondu we ni atungatite na akarikia utungata uria mwathani amuhete na koguo akiandikira Timotheo Paulo ni ku encourage kana ni gwikira hinya ekagira hinya Timotheo akimuthaithaga muno nigetha etikire onake akarikiriria wega tondu wira wa Paulo wari wa gwikira hinya na ni wira witu wa Kristiano na ithwi gwikiraga andu aria angi hinya thiini wa rugendo nigetha kuria hihi tukinyite ona o makaya gukinya ona makinye na matuike ega gutukira ni undu wa ugoci wa Ngai na koguo Paulo akikiandikira Timotheo murango ucio wa igiri uria tuthomeirwo murango wa inya kwambiriria kamuhari ka mbere nginya ga gatano na Paulo agiatha Timotheo kuhunjia uhoro uria mwega na ucamba munene na kanie na ahe hinya na kwinyihia kunene muno andu a Ngai akimariria na akimera na akimwira akihunjia ni ahunjagie hindi iria njagiriru ona iria itari njagiriru na ndarora thiini wa aria gwikarite haria thi twagatha Ngai muno na mutungatiri ni uria mukite muthenya wa umuthi na makiria atumia itu God bless you so much thengia atumia Mothers Union ni kuoya wira wanyu na hinya munene muno na gwitigira Ngai ati hindi iria itari njagiriru ona iria njagiriru no nginya nagia tuhunjagia kiugo kia Ngai ndiũĩ kana we ni urathii na mbere kuhunjia uhoro uria mwega hindi ino itari njagiriru na hindi iria itari njagiriru ri ni hindi iriku ni hindi iria andu mari na kieha hindi iria andu mareyuria ciuria hindi iria andu mari na ruo hindi iria ngoro cia andu ithinikanite hindi iria andu matete maundu mao na indo ciao na hindi iria andu magite kirigiriro hihi weri ni urahunjia uhoro uria mwega mahinda maya na Paulo challenge Timotheo na njira nene uhoro wa kwaria na kurugama na kiugo kia Ngai tondu ni onete tondu Paulo ni arutite wira wa uhunjia miaka miingi na akanyitwo akahingirwo korokoro-ini na Paulo akahurwo na iboko na Paulo agatuirwo mata
na Paulo akanyururio ona Paulo ni athekagirirwo tondu gutukaga magoro make mari na bogoro na kogwe ringi hindi riathiaga na njira ni athekagirirwo no akira Timothy wa tiriri hindi ni ri kinya nado ni magatigana no horo ria mwega no rutani uria wagireire na ni makeingirania thiini wa morutani maria matagireire ndiwe kana umuthi niguo gutarie korwo torore maundu maria maturigiceirie ri hihi andu ni matigite uhoro uria wama na makeingiria thiini wa maundu na iundu na morutani maria matagireire ingimuria mukunjira I niguo tondu ni turona hindi iria andu matiga uhoro uria wama na njira ya mwathani na uhoro uria wama kwi maundu mekikaga thiini wa kanitha na ni ngwenda tukinyukanie hamwe na inyui turore kanitha wa umuthi uria utariie na tugirie uu Paulo eriri wahunjagia uhoro uria mwega hindi iria njagiriru ona iria tari njagiriru ta mahinda maya no tondu andu matiendaga kuhunjia uhoro uria mwega hindi iria tari njagiriru ya kinya na hindi ya ruo andu koguo uria mekaga mathiaga magithiririkagira makiagaga hinya magitigaga maundu maria ma sound doctrine kana maundu maria magireire na gukaga hinya wa guthie na mbere ona wa gutungata ngai na thiini wa kanitha na thiini wa kristiano no tungata wa ngai gukaga gikeno ona gukaga kirigiriro gukaga wendo uria mutheru wa kiambiriria gukaga kwihoke kana kwihokana andu magatuika matiendete ngai godliness uhoro wa ngai ukaga thiini wa andu ona uhoro wa guthera no uhoro wa kwaria mari ukaga thiini wa kristiano no ni tondu Paulo ni onete uguo tondu uhoro wa kweherera uhoro uria wa ma ti hindi wa mbiriria na nikio kiugo kia ngai gikoragwo hindi ciothe gikiero kuri andu a ngai Paulo agikihe Timothy ya maundu mana na akimwatha uria ariikaraga mahinda macio matagiriire no ndu wa mbere amwiria ni tuthomeirwo akimwira we uikarage mahinda mari mothe utaigitwo hedi boto inaga ndugakome toro ndugakome toro tondu ni ukwahitwo ni ugukorererwo ni muthi wa cira na andu makomaga na njira iriku andu makaa ukorwo me alert kana meiguite hindi andu aria matahoyaga na ni ukuririkana Jesu Kristo riria athire kuhoya na arutwo ake amatiga abata kuhoya na akimera mahoe o makorire ni makomire ni mahitirwo ni toro hihi we thiini wa muturire waku wa ukristiano ri hihi ni wahitirwo ni toro ndukiraga kuhoya tondu ni waiganirire hihi ni uthomaga kiugo kia ngai tondu ni waiganirire mwathani arogitutethia na kwoguo Paulo akimwira ikara wiiguite no uhoro wa kwonagio na ki wonanagio na uria mundu aragia na uria mundu ekaga na matua maria mundu atuaga ona mathugunda maria mundu athugundaga make ona athugundagira andu aria angi tutibataraga kumenya ni ureciria mundu uru kana ni urabangira mundu uru tuonaga uria ureka andu tukamenya methugunda maku matirari mega iguru ria andu na kwoguo ndo kwa thiini wa mwathani Paulo ni amenyaga hindi ino nigakinya ikorwo I nditu na muturire utindikie andu muno andu makorwo na injirire ya ati nii ndirenda guikara wega nii na kwoguo no nginya ndindike na njike andu aria angi uru nigetha nii njiganire no akimwira atiriri ikara wiiguite tondu waikara wiiguite maundu maria mothe urikaga na maundu maria mothe uriciragia urimekaga ni undu wa ugoci wa ngai na kurora andu aria angi a ngai ati ni maikara wega ona kungihoteka maikare
na matuike ega gugukira undu wa kere uri erirwo ni uhoro wa kumereria kana gukirereria theini wa mathina tondu hiriria kwarura na kwarituha uhoro wa gukirereria ti muhuthu no ngimenya uhoro wa gukirereria ti muhuthu ni hiriria wiritwo ni mundu umweterere njira-ini he handu murathie mukira na mugutunga na tha ithatu ugakinya hau tha ithatu igakinya ithatu na nuthu na no wetereire ukarora tha ukamuhurira thimu na tondu thimu ni ciarehire mahenya kwa ni gukanjukite na ningi kuhurira thimu akorwo wikirigiti wini njira wikirigiti ti akunjia ni guka ndiroka be specific tondu thimu ni kuhera na ihenanagia na gatagati ga gweterera ni kari ruo runene muno na koguo Paulo akimwira gatagati-ini ka mathina tondu uhoro wa Ngai no tungata wa Kristo ti mugate na thiage ni uri mathina maingi ni uri kwima kunene ni uri kumenwo ni uri kunyarirwo ni uri kuhatikwo itikira gukirereria na ndakinya hau ngaririkana rwimbo tuinaga twi yuthi te Paulo ni akurereire ni undu wa muigua ri naguo no mwathani amwirire akirererie tondu wega wake ni umuiganite na koguo wega wa Ngai ni wonanagio thiinie wa guthinika gwitu ona ruo rwitu tondu wega wa Ngai ni utuiganaga reke ngwire mwendo wakwa thiinie wa mwathani gatagati ka ruo ruria uri naguo muthenya wa umuthi na hari utindikitwo hakora hoya gayo kamwira mwathani ungienda toria Kristo ahoire jehereria gikombe giki mwathani ungienda jehereria ruo ruru no mwathani agakwira wega wakwa ni ukuiganite my grace is sufficient for you tondu wake maundu mothe na kigo kia Ngai thiini wa Roma nyaya muhari wa 28 ndweheragio ugite maundu mothe absolutely everything mekaga kwa wega kuri ari othe mendete Ngai ta imagine undu ucio gukorete undu ucio uragerera ti wa gukunina ti wa gugwika uru ti wa gugutiga wi muthini ona kungikorwo maitho-ini ma andu na maitho-ini maitu turona tari kuninwo uraninwo but it is working for your good mothe marekika wega nigetha mwathani agoture na agotuikiria endaga ugatuika ni undu wa ugoci wa ritwa riake undu wa gatatu Paulo akira Timotheo ni wa gutuika muhunjia wa uhoro uria mwega an evangelist kana mwinjilisti na ni nguririkana evangelist aria matutungataga tene twi twana uria mathiaga maguru kundu kuraihu na uria makoragwo matariĩ no hĩndĩ ciothe nĩ mũhagũrora gwitũ mĩciĩ na nĩ ngũtĩa Ngai mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩraroraga wĩra ũyũ ngarora wĩra wa mũhunjia nĩ kĩĩ wĩra wa mũhunjia nĩ kũhaarĩria na gwĩkĩra hinya andũ arĩa angĩ nĩ ũhoro-inĩ wa kũheana ũhoro ũrĩa mwega wa Jesu Kristo na mũhunjia wothe mwĩnjilisti ihinda rĩothe ona nĩ ahonokagia nĩgetha aheane ũhoro ũrĩa mwega they grab every opportunity they have to witness the good news of Jesus Christ ndiũĩ kana ihinda rĩrĩa mwathani akũheaga we biacara ĩrĩa ũrutaga harĩ ũrĩrĩ nĩ ũtĩkaga opportunity ya kũheana ũhoro ũrĩa mwega wa mwathani witũ kũrĩ ũrĩ wabici-rĩ nĩ ũrutaga wĩra wa kuonania ũrĩa Ngai arĩ mũnene tondũ kĩĩ to nginya ũrũgame haha ũguo ndũgamĩte ũhunjie no ciugo citũ na ciĩko citũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ kĩhunjio kĩiganu Paulo akĩra Timotheo no nginyanagia ũtuĩke mũinjilisti ũndũ wa mũico akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa Ngai
ohigia utungatiri waku wothe. Fulfill your ministry. Kohigia utungatiri waku wothe. Doka haha atumia mujitikirie. Rwimbo rwanyu rwa mother. Toine chorus hamwe twiririkanie. Ngai niegucoka na ithwe nituguthie kuga uria tuojo thithagia rĩngĩ ngai niegucoka na ithwe nituguthie kuga uria tuojo thithagia taranda taranda nĩ ũtungata ũrĩa mwathani akũhete gwaku mũciĩ kanitha-inĩ mawĩra-inĩ maku ngai acoka rĩ wathiĩ mbere ya ngai rĩ nĩ ũgakorwo ũkinyanĩirie ũtungata ũrĩa mwathani akũheire kana hihi nĩ wagũtagire kana hihi nĩ wahobanĩirio nĩ tondũ wa gũkomerera ndũga kome toro arahoka narua toro wacoga nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ wa cira gĩko kũrĩkĩrie no ũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ thimũ ĩno nĩ atumia marerwo to nĩ ya Mothers Union no ithuothe tũrĩete thĩinĩ wa wĩra wa mwathani tũrute hamwe na Kristo nĩ ngwenda gũkwĩra tiwe wĩhotithagia na tiwe wĩkinyĩtie hau ũkinyĩte nĩ ngai ũgũteithĩtie na tondũ ngai nĩ agũteithĩtie rĩ ĩtĩkĩra kũrĩkĩrĩria ũtungata ũrĩa ngai akũheire hihi no ũkorauga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na hinya ona ndiũĩ kwaria ona ndiũĩ kaine ngai ndarora macio mothe tondũ ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ no aratwĩta ithuothe na agatũtũma tondũ wĩra wa mwathani nĩ mũingĩ no aruti wĩra gũtirĩ ririkana Musa hĩndĩ ĩrĩa etagwo ambirie kũheana ihoto niĩ ndiũĩ kwaria no ngai akĩmũthura o ũguo tariĩ mwathani nĩ agũthurĩte ũtware ũhoro ũrĩa mwega ririkana Daudi mũthamaki kĩhĩ kĩa rũru kĩarĩ kĩhunyũku gĩtoĩ kũhũthĩra mĩratho na ita na indo iria cihũthagĩrwo mbara na indo cia goro no ngai akĩmũhũthĩra kũgerera kahiga nĩgetha ahonokie ciana cia Isiraeli moko-inĩ ma Afilisti ririkana Petero mũtũmwo wa Kristo wakanire mwathi wake maita matatũ mbere ya andũ no Paulo ngai akĩmũhũthĩra na akiuga nĩ agaha kanitha igũrũ rĩake kũrĩa ihingo cia ngoma itakagwĩtiria hihi nĩ ũkanĩte Kristo no aragwĩta tondũ harĩ na mweke wawe akũhũthĩre nĩgetha ũtungata ũrĩa akũheire ũkarĩkĩrĩria ngĩrĩkĩrĩria atumia thimũ yanyu ndiarĩkana yarĩ mwaka ũrĩkũ yaumĩte ibuku rĩa Esta mũrango wa inya kamũhari ga ikũmi na ithatũ na Esta akĩrwo atĩrĩrĩ wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ ona ithuĩ akristiano twĩtĩtwo ihinda ta rĩrĩ ihinda rĩa ruo na ihinda rĩa mĩnyamarĩko to gũkũ gwitũ thĩinĩ wa thĩ yothe no toguo Paulo erire mũriũ wake Timotheo akĩmwĩra mahinda macio nĩ magoka na nĩ marũrũ ta ũrĩa gũtariĩ rĩu nĩ kũrũrũ mũno no twĩtĩtwo ihinda ta rĩrĩ koguo no nginyanagia tũtuĩke andũ megũikara meiguĩte tũũmĩrĩrie mathĩna tũrute wĩra ũrĩa twaheirwo wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na igũrũ rĩa mothe tũrĩkĩrĩrie ũtungata ũrĩa mwathani atũheire na twarĩkĩrĩria nĩ tũkauga ta Paulo nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio na kĩrĩa njetereire no kũheo thũmbĩ nĩ tondũ ndĩ mũhotani mwenda wakwa thĩinĩ wa mwathani wĩ mũhotani thĩinĩ wa Kristo tondũ nĩ akũhete matharaita mothe we no gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria gwĩtĩkĩra gũikara ũterigĩtwo
na gutweka mwijilisti na kurekerio tugata waku na kemwani ya gutongorie gai ni egushoka na ithenetu kigogi yake kitwareherwo ni dugata yake Reverendan kai akurathime muno Reverendan na ndi twaigwa o mundu hake a uria roho wa ngai aratwira hidarere a ni tungigiro gikafu nigetha turehe mihothitu na ihenya a uria twoka tukirehe cia matha kulingana na forms twabiriria haha tuke tukite kipaga distance ribo Thank you.
Nareu gai mwene hinya wothe. Eto osho kiri gado nyingi mono ni udokuroha mwana idwe. Gito mine todo nwa tulaidhia goroshi toku marirea tui gelide kani dhoyo dha imwe. Na service shio dhe shia diwega. Yani toku eranwega gai mwene hinya wothe. Thank you nudo wakiko ya kukio mwana hinya mwige. Ate tohuja gie na tohuta gaira wakuma mamale ya magiri na mamata agiri. Mamo mamale ya mata agiri. Nihidi ya toa gira madhe na initamaya. Wete kio wito tupana shoke na dhuda. Thank you mwono nyo wakure wadhe kiko kiyadho mwanda wa sasito. Wira wa Mothers Union. Tua hoya. Nigida wira wa manji na uthi na bere na kwa agirira. Ona dhinyo wa dhe na utuweza wakuma, tuwa kuhua otorane na idwe, tuwa kuhua ototo ogorie, otu ubire na yaga waku. Utuwe liena dhakameo ya hinya ya katome, ya itekile mwanda lafaini. Atine dhudha ino wa madhe ina maike mwono, tuwa gire na weregirero. Gai mwene hinya wode, etekila kuradhima modu o wode. Na naguhole liwa angai, oreo katake manya kore otari. Weikari ya goroshi ya nyuna shio. Ona mesiri ya manyuna mo. Nigeza mutura mwenye te gai. Ona mwende te. Muro wake Jesu Kristo mwala ni mito. Ona kiladhi mkia gai ide. Gai mori na gai roho mudheru. Kiroi karagana inyeleu na higo shio de tene na tene.